Ritwa riake nĩ Stephen Kuria, mwanake wĩkũranĩire na njĩra ya mwanya gũkũ mwena wa Githurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, kumana na ũtaramu wake wa gũthondeka mĩbira ya magũrũ, wĩra ũrĩa anjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013. Thutha wa gũtiga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya gũtuma mĩbira ĩrĩa arutagĩra wĩra, atuire kwanjĩrĩria wĩra wake kĩũmbe wa gũtumagĩra andũ mĩbira nĩguo ahote kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kĩrĩa gĩatũmire wanjĩrĩirie nĩ kuona kĩrĩa ndĩna competition. Ta gũkũ ĩrĩa na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra ũyũ. Ngoragwo na type nyingĩ, tũkoragwo na handball, volleyball, netball na tũgĩtwĩtaga tũkidista, size 3 ta gaka. Akoragwo akĩhũthĩra cindano gũtuma mĩbira ĩno na agatwerethera nĩguo mũbira ũkinyanĩre gũtuĩka mũbira, ũkoragwo ũkĩgerera makinya ngũrani. Wa mbere arĩ gũtinia ngothi ya kũũtuma tũcunjĩ, kũrĩa o mũbira ũbataraga tũcunjĩ 32. Hũthagĩra cindano ici, cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Ĩno cingagĩra irima rĩmwe cierĩ, ĩno ĩngĩrĩra haha, ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrĩra oro ho. Kĩndũ na wagucia ũguo, ũgacoka rĩu ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrĩra haha, ĩno ĩngĩ ĩkaingĩrĩra haha, ũgoka nginya ha mũico ũgakundĩka, ũgathiĩ raini ĩno ĩngĩ. Cikoragwo cirĩ piece size ta ici, cikoragwo cirĩ 32 mũbira ũmwe. Cikoragwo cirĩ pentagon, cikoragwo cirĩ 12 na hexagon cikoragwo cirĩ kĩbaũ, ciothe cigoka 3. Thutha ũcio nĩrĩo anjagia kũnyitithania tũcunjĩ tũu akĩhũthĩra cindano na uthi, na arĩkia akawĩkĩra mĩrukĩ na ũgatuĩka mũbira. Watuma rũthi ici igĩrĩ rĩu no kũnyitithania, ũcinyitithanagia ciguana o. Rĩu ona wakuhĩrĩria kũrĩkia watigia kona kenda ũkaũgarũrania, waũgarũrania rĩu ũkanjia kũũtuma rĩu ũrorete na igũrũ nginya wakinya rĩu handũ harĩa ha finish. Wakuhĩrĩria kũrĩkia ta kona ithatũ ĩno, ĩndona 1 2 3, hau nĩho ũkũhorokeria tube ũcoke rĩu ũhuhe. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgemerio mũbira wake, no agemagĩrio na njĩra ya kwandĩkĩrwo rĩtwa rĩake kana ndũmĩrĩri ĩngĩ o yothe angĩenda yandĩkwo. Wauhuhĩra rĩu nĩ ũguo, rĩu no wandĩkwo ũrĩa ũkwenda kuona, no wandĩkwo nginya rĩtwa rĩaku. Mathukuru-inĩ kaingĩ nĩ kuendagia mĩbira yake kana kũrĩ mũndũ o wothe wa mwĩtia order. Sana nyendagia mathukuru-inĩ kana hihi nĩ kũrĩ customer magĩtagia. Haha nĩho tũgũra mĩbira itũ, haha Melmark Sports, na ndamenyire mũthuri okĩte kũrũria mĩbira ĩno, na rĩrĩa okire kũrũria kĩnjĩra nĩ mĩbira mĩega tũkĩgeria na tũkĩona nĩ mĩbira mĩega. Atũtarĩirie ndangĩrira kũruta wĩra ũyũ tondũ nĩho emathagĩra ũboco wake, na makĩria nĩ ũhotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ arĩa mokaga kũmũteithia. Nĩ nyonete umithio wayo tondũ nĩyo ĩrĩa nginya nyũmba ta ĩno ĩkarĩ handũ ta ya wĩra na ĩkahota kũndũgamĩrĩra na maũndũ mangĩ. Na o ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ no ũkoragwo ng'etheirwo nĩ moritũ. Na marĩa rĩmwe ngeragĩra nĩ ta rĩu mũndũ akũhe order, agacoka agakorwo nĩ akũhe nginya rĩtwa rĩake ũkamũbrandĩra, agacoka rĩngĩ akagakũgĩra mĩbira ĩrĩa kũrutĩte nginya deposit. Rĩtana rĩake nĩ thirikari kũhũraga njeki mbeũ njĩthĩ nĩguo makahota gũtherema mawĩra-inĩ marĩa mararuta. Rĩu ũngĩthiĩ gwetha tenda gwa thirikari wĩtĩgia indo nyingĩ mũno nginya ingĩ ũtekwo ũkaremwo nĩ kũmeet requirements iria marenda. At least mangĩpunguza indo ta icio imwe no tũhote kwĩyaka. Arĩ na kĩroto gĩa gũkagĩa na kambuni nene ya ũthondeki wa mĩbira na kũrĩa ikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ harĩ gũtaũkwo bata wa kũrutithia wĩra ũgĩ ũrĩa mũndũ arĩ naguo. Metĩkĩre tu kũruta wĩra tondũ tũruta wĩra tondũ ti wĩra mũritũ, na nĩ wĩra ũkũruta haha ũikarĩte thĩ watuma mũbira waku ũkarĩhwo. Rĩrĩa mbeũ njĩthĩ angĩ marateta atĩ gũtirĩ na mawĩra, Kuria akoragwo akĩhũthĩra ũgĩ ũrĩa naguo gũthondeka mĩbira ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ umithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Githurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.